Na thirikari ĩna athuthuria, ĩna borithi, koguo no ĩbote kũmenya mĩbango ĩkĩbangwa ona ĩtarĩ ĩrekĩka. Magĩrĩrwo nĩ gũkorwa magirĩtie ekinaĩ kũruta thĩna mũcemanio ũcio wa thĩ wa Murang'a. Na gĩkuũ kĩa anake erĩ kĩonekire nĩ ũndũ wa thirikari kwaga kũruta wĩra wayo wa kũrangĩra andũ a Kenya, na makĩria makĩria borithi na Ministry ya Internal Security. Tũrakiuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩtikaberithie andũ a Kenya na kũmĩima mĩcemanio nĩ ũndũ nĩ maremetwo nĩ wĩra. Yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩthingatia mũnene wa borithi na ĩkĩthingatia Cabinet Secretary wa Interior kũmũria nĩkĩĩ maremirwo nĩ wĩra mũthenya ũcio. Tũrauga Kenya yagĩrĩirwo nĩ gũtongorio kũringana na katiba itũ, na President aririkanage erĩtwo nĩ katiba arũgamĩrĩre bũrũri ũyũ na njĩra ya kĩwatho, no nĩ atĩ katiba nĩ yabũthĩka na nĩ yatĩĩkana. Amenyerere mũno ũtongoria wake ũtikanaririkanwe thutha-inĩ ta ũtongoria waregire kũrũmĩrĩra katiba. Kwoguo oe kĩboko one andũ ake atĩ nĩ marũmĩrĩra katiba na thirikari yake ĩtige mapendeleo. Atĩ ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa mangĩrwo mĩcemanio yao nĩ mĩega no arĩa marasapoti mawoni make na ma mũrata wake mũrũ wa nyina ũrĩa warĩ Prime Minister tene, Honorable Raila Odinga, atĩ rĩu mũndũ ũrĩa wĩna meciria maranyitana na ma President na ma Raila no wongĩka mũcemanio, andũ arĩa mararegana nake matingĩtĩkĩrua. Kĩu ti kĩboto. Tũkwenda tũigue mĩena yerĩ, andũ a Kenya mabote kwĩthurĩra. Mũndũ wothe wĩna kaũndũ ga kwĩra andũ a Kenya nĩ etĩkĩrue haki yake ya gũcemania na andũ a Kenya. Mbarĩ iria ironeka cia kĩũteti iretetwo nĩ njatũkano ya mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake. Andũ a Kenya nĩ mekũririkana andũ aya matũboire kura marĩ andũ erĩ, na katiba ĩmerĩte marute wĩra marĩ andũ erĩ. Mangĩigua matirabotana na maremwo nĩ gũikara thĩ mĩiguane, matige gũtũretera vituko. To magĩcirie makĩnũkio o merĩ, matige tũkĩthure andũ angĩ arĩa mekũhota gũtongoria na kũnyitithania andũ a Kenya. Katiba ĩrĩte President akorwo e mũbari wa mbere kũiguithania andũ a Kenya, no ti gũtũma matengane. Kwoguo President witũ, twakũririkania wĩna wĩra wa kũiguithania andũ a Kenya, no ti kũmaretera ngũĩ. Na ũcio nĩ wĩra ũrĩa ũbetwo nĩ katiba.